Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ ĩ mwene nyaga twakũhoya. Okay, aini nĩ maingĩhĩte mũno Mũno. thĩinĩ wa nyĩmbo ici cia mũgithi. Aini nĩ aingĩ biũ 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 biũ. Kwanza aya mareyũkĩrĩria. Ona kĩgoco bado. Ĩĩ. Othe othe. Ndira separate music ni ndira music yakwa mũini. Okorwo okorwo nĩ music nĩ music. Ĩĩ. Rĩu ũngĩmatara atĩa tondũ aingĩ rĩngĩ marona mbeca amwe makeitanga. Ũkona rĩngĩ mũndũ nĩarona mbia nyingĩ no rĩngĩ mũtũrĩre wake ti mwega. Ah, nĩguo ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo my brother atĩ we ũraina hau ũtongoretio nĩ haha watongorio nĩ haha na haha chunga sana maica ti maritũ ti mahũthũ that Maica is. ti mega. Ĩĩ, ti mega ona hanini. Yaani. Yeah. Rĩu rĩ, okay, reke twambe tũthiĩ na gũkũ irathi-inĩ tuone wĩra ũrĩa arutwo ao marutĩte. Nĩguo. Tũigue harĩa makinyĩtie gĩthomo kĩao tũkĩonaga ũrĩa irathi cirathiĩ na mbere. Na ngakũririkania tũbarĩa tĩngĩ nĩ itungati cia rũrĩrĩ na ũmũthĩ tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Gathee wa Njeri no tũkorwo twĩ nake tũkamũmenya makĩria tũmenye kũrĩa arĩ thaa ici na kũrĩa arorete. Ndũgaikara mĩtambo-inĩ na ngakwĩra o rĩngĩ rĩtwa ndicenjetie tafadhali nĩ Gacui ka rũrĩrĩ rwitũ ngetwo MC Gacui ũrĩa wongera kuona nĩ ũkanjĩta mũthera wa Mũngai na ndĩ Mũngũi wa mbarĩ ya Wainaina kana atĩa. He mĩario ngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ ĩrumagĩra mũndũ no thori ningĩ mũgwĩ ũtukũ ũcokagio na nduma no gacokerio ro arĩa okĩra cegere waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ũmũcaidi ngwĩte caita. Ũũ nĩo macokagia. Ũyũ nĩ Gathee wa Njeri na nĩ ũndũ wa kuona maũndũ mega ta maya aini maũndũ mangĩ ma kwelimisha ririkana gũ subscribe nĩ haha thĩ ũhihinye button ĩno ya ya red to Sam's Fine Films nĩgetha wone maũndũ maingĩ maingĩ na mega twetere nawe hamwe rũgano rũrũ rũthire. Yabaki suka sekotingama ya ngai na mobali na ngai pantalon mboka bamama balanda kosukisa bilobelango ya bato likola ya ngai na sheri suka lilitama yebaki suka sekotingama ya ngai na mobali na ngai pantalon mboka bamama balala kosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama o ngai ndaya o nayebi nkombo ya kobanda te oya ngai ndaya o libala yango ya kobanda te naye. Ai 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 ai. Ũyũ nĩ mũini kana nĩ mũrutwo gũkũ? He mĩario ngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ